Good. Thank you. Kwa dinabere na kuirorera Inoro TV. Tafalire no itago Inoro Rujine. Mudo gwitwo Kajoni na bendi yake ni makoro marigithia nyimbo jaga jaga na ni dona mukiuga nyimbo cio ni fio. Na Kajoni ndathiete ari guko. Wona twarikia kwaria ni aguka atwarithia na mbere nyimbo cio cia gogoyo. No jitikiria muthenya wa muthi turawita gatatu ka wonjoria. Todo ni ngwaria maundu ma wonjoria na kenjoroge wa githinji mekoro mari na president wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry Richard Gatia o makeria cia wonjoria no nie ngukorwo na Liz Wanyoike. Liz Wanyoike ti mugeni muno kuri a Kenya aige niwe murugamiriri munene wa thukuru etago NIBS NIBS yakoragwo Thika Road damure heniki tondo ari kuhotana ngerano acitiganite agaikirio kura ni andu makauga Liz Wanyoike niwe tukwenda akorwo mutumia muonjoria mwaka wa 2019 na ngerano iyo akiheo na tukorwo tukiona bisha icio akiamukira ngerano iyo mari na First Lady Her Excellency Margaret Kenyatta ohonige ni akihitukiria maundu maingi wonjoria-ini ari na uge wa miaka mingi wa kuura biashara na no mutumia ni agutara atumia na no agutara nginya ciana cia airetu maudu ni megie oturo na fiashara. Nikio tuwa kimurehe, ni mkure tomuki kwa fiashara ni edito, maudu ni marito, ni yago tuwe muhoko osio. Ugekoro na kiuliaka na maoni omothe, utiri odumu higirelie, na baya kwa SMS ni 22488, na mudu na yakawa, Ruta Saimo wa Jogo Kimakia, na Mr. Jagon, na Jabawa Makutano, na siru washi ya nekule kire inyaga, na umuchi hudhire. Na ajira eyo. Liz Wanyoike, karibu sana Inoro TV. Asante sana. Na ndake na niko kuona. Na ndake na muno muno. Ulio kuwa wega? Nye di okuwa. Iye. Dodo ke nye guona ga ohede ohede kwa huo. Dona tato tida guona. Iye. Yes, yes. Nye ni itako erega. Iye. Na onetoki ya ragi ya nadhimu. Tu aragi ya nadhimu. Nye modu agage onoge TV ni onaga tamu mahamu. Iye, onaga tamu mahamu. Iye. Ulio kuwa wega? Nye di okuwa. Korea ni bziku ya watea. He kura ni bizire ni igeranio ni oh ni hede igeranio igeranio siketo muno ici cia Kenya National Examination hey. Council na ya Kenya National ire akoragwo ri wira murito na wira munene muno muno hey. Muno muno to bi ni gara ito wanaga ya gorobo guo ri iyurite arutwo othe ara mareka igeranio na tugakenera maundu macio maikoga mari prepared wega tire mundu ngigwatia na riu na waya ngimarathomera kuria turaka ri nikanyu hitukagira hau ri riu ku nikuo maragithomera naguo naguo uiguaga ati ya Madam Liz Wanyoike warora haria umite na hario ri tondu wanjiriria kana arutu atatu na riu ngucio we na makiri ma arutu jigua ya be joki hagoria jigua gatia ni jigua ga wega no no garirikana ati wira ucio ndirutite ndi nyiki wira ucio ndirutite na andu tondu gutiri handu ungithira ugendo wika no muhaka ugendo mugathi muri aingi nigetha mutikahume na rimwe no mugike kindu gitego riri yo mwaka huru kagacoka agathia guothi akorere uri ungi na gacokeria ningigai ngatho muno muno tondu ti uge ati ngikoragwo naguo muno kuri andu aria angi a kawaida o taniä no nä tondu wa andu gukorwo makinyitirira na niä ngakorwo ndä na bata na å rä a ndä reka ningä biacara ä rä a ingiuga ndä mä te biacara ira ndathurire ndamthurire undu nguhota ku empower youthi na youthi ni magirio muno muno ni kuroragwo ni andu na atongoria na andu othe makarora ciana kinya aciari ni getha ngahota kuhe youthi githomo githomo kigaci ti githomo gia kuhura hura uguo na gia kwaria no githomo ukona kiana kihinyu githomo kihinyu ati mundu no aikare akimenyaga ati nie ni ndago no ko ni ndago ire ri nie ndathomithe ni ndathomithitio ni maundu macio ni macoka gaciana ici kapik leta rakagimara rĩu marĩ na maũndũ maathiĩ ũguo ũguo no mũndũ hĩndĩ yake yakinya gwĩciria kũ reflect nĩ endaga nake akamenya ũrĩa maũndũ marĩa mothe ndĩmeraga ona aingĩ nĩ magĩcokaga makanjĩra Madam Liz ũrĩa wothe wanatwĩra rĩu niĩ ndĩ mũhiku ndĩ na family I can tell you I'm exercising. Aya, good. Thank you. Mawĩra nĩ maingĩ andũ marutaga biacara nĩ nyingĩ we wonire ũkũingĩra maũndũ-inĩ ma gĩthomo na kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre maũndũ-inĩ ma gĩthomo rĩ nĩ njĩraga andũ othe atĩrĩrĩ nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa wĩra-inĩ yaku niĩ ndĩ mwarimũ by profession ndanathomithia high school na ngathomithia colleges muno ici ingĩ iria ciakĩrĩ kuo na mĩaka mĩingĩ
nagona wega nagona ni ndirathomithia rutu wega na ngakenera riu ngiona atiriri ni thomete ndiwira ini ndathomire uria kabuni era ethiaga ni ndari mwandikwo ugwo ni ndathomire horo wa mwandikwo na mwandikani uria gwikaga ti gwithiaga na ngamenya ndirahetwo ni ndahetwo madaraka ngatuika principal naguo hindi ngamenya principal onaga onanaga atia na andu ake na andu ananja experience ira ndari nayo na goodwill goodwill ndiriri niki watigire na kuria thutha riria kamaurira wi guku ri riro kauma guku ri ni ukeuragia atiriri andu makoragia atiriri kamaurira ari kuria kwa Inoro TV ri ni githomo kiriku atuthomithagia ni atwiraga maundu tukaigua wega ni atia ekaga ugacoka ukamenya ati maundu macio ri nimo andu maroraga muno mundu agatiga agatiga kumenya agatiga ukaririkanagwo na ki na ukariri no uthondeke ungenda ukaririkanagwo na mawega matheri no no wende uthukie andu makaririkanaga ai kuhanaga umundu wekaga umundu ahanagwo riu uriganire fiyo ati ona ngithi wende uteithio hari mundu ndungiwona because you never made any friends kogo mundu haria uri ugathondeka na jeraga rutona ngimathomithia atiriri taru uri ameri internship na guko ni jimucokeria gatho to ni muheaga ni arutwa kwa ni muoyagwo muno guko ri mwathie ku mumenye o acio ni wandikani tiga kwirorera ari angi uria mareka forget about others forget about uria wonete uwike we mbauma berera ajinda ikaithano waikinya kinya ngengere yaku ihuru umire riu ni maundu macio matumaga mundu onwo akandikwo wira kapromoto no adu ameciragia ti miaka miingi niwe tumaga mundu a promote no uture position yimwe for 10 years nego utare ka atia wa batira ga ri ri riu ri madam Liz Wanyoike ukoretwo kuma we daigwa wari principal ugo ne kuga kuma we muiretu ukoretwo maundu ni magithomo ni ndarikia college ri na ngihikari dario mwalimu kwoguo ri ugo mwalimu wako ingirio ri omunini ni ndahikire ndarikia college na ngithio na mbere na wira tondu ndahikari ni ndapostirwo ni TSC kuria nguthi guthomithia kwoguo ndari ndathire ngiambiriria maundu macio meri uhoro wa ureri na uhoro wa wira na digitiganite naguo aptitude aya kabisa riu ri kirini uhoroini wa NIBS ukoretwo kwi miaka igana NIBS da NIBS technical kana Nairobi Institute of Business Studies ri ere uguo ri twari ri ri othe ri ndamia mbiriria ya da registered 1999 no ndambiriria guthomithia arutwo kugia na arutwo ya 2000 aya ayo ni miaka kibau ayo ni miaka kibau next year ni tura celebrate NIBS at 20 miaka mirongo iri ni uri wacemuni na andu wathomithirie na ukaigua atia kana ugakora mundu we wira ini na athomeria gwaku tigacio arenda thomithia kura ndari ri mbere ri temple college ri ni atumia mare hage ciana gwakwa haya gutire oigiao aria matarathi university matwaragwo kwa niä tondå nä manire nä ndarä na mwerekero wa gĩthomo na rämwe rämwe nä mokaga nä ndirikaraga må tumia ä må ciari ä mwe wokire na kä mwana gä ake agä twä ra atä rä ndakå rehera no igwa å yå atwä raga atä rä rä this is not a holiday camp atä rathiaga ndamakora makä negena na nä college ngamera this is not a holiday camp rä u mwanake å cio nä guo rä ngu akä rirwo na ndämris ngu ndo mwä ra niä gå kå ndoka holiday gå kå oka wä ra gä keno kä rä kana gå tirä kå ndå niä ingä ingä ra kanitha kana nyingä re kä gomano-inä wage njage må ndå ndanathomithia nä gå tirä ona gå kå ndoka no mandå ngaga arä a nja å iguaga atä a ngoro-inä let me tell you maundu maria wikite rira wi munini ri kana utanehera thino kana riria ri gwakinya maiji macio makuhuruka makuritaya ri uti kindu gi ukenagia ta kuririkana uria wekire riu ndiwekaga excited you know gakena muno ngacokeria ngai ngatho ni tondu wa kuhe hinya wa gwika maundu macio mothe na ku make a difference in life no we are changing lives don't get a hashtag ya kwani changing lives ucenjia maisha mandu to guthomithia mundu kirathi ati umuthomithia hotha ume wega hituke na flying cars mundu ucio hituka na flying cars dire atiga ni bizu hana atia
ya na ni tojo ni mathikiriria mumenye ni moi ni bizura kuhana ithwe twendaga mudo holiday camp it's not a holiday camp that is no gutire negotiation woka no mahakodome ndukana tirekirathi no korio wi murwaru ndukana ge wika assignment no korirwo uri murwaru you know na na no mahaka wi hube wega mhm Leo nana gwe hubete. Leo wa gukora kuria wonirio gwikagira nyamu ici debu kuku na ire igiri bira teburu kinya gukuciya deri. Rimo no gira tuika tempted. Ido tuma thomita ngia. Igioka na goku diga. Ati wa de kwa wera. Ni ugacerwa wera. Uri wa ite dhigura mba ido gukora ni waigirire. Eh. Uri wa cerwa wera. Acha. Iyo ni training yagirio ni kwa tukumaya yabiririe in the institution. Ni we hubaga ra we hubaga. Ni undu no mhaka mudu arani uguo. Leo dogi wakago kwe kirete t-shirt kana ki kuhu maki dimerega tiriri. Na we programu ne serious. E, na mufuto. Okoro ki menyati. Tumefuto kwa shume shume. Na tukuhu kugu. Na tukuhu wirate broshi wa dari. Leo ndo wa shaburi. Ugo ste ili tabro kinyasa. Ginya igo okora. Matiri horo ni mekire. No nips. Wali shi itio eo. Aya, mati kwa kumati kwe hubo huwa. Ah, tumerega mwishige. Weekend. Weekend. Noti wekire haoki mageti ni. Waka kuro mikete bagi ni. Makinya hari ugu seki. Nawe hube oguo. E, seki. Nawe hube oguo. Ireti midi skati isho ikinyete goko. Na bula usi kinyete goko. E. Wabewe heri. Mwana wakinyari kuhusiekiri. Ni moe, that is the truth. Na dihithaga. E. Nika dhali ere. Mudragi ukaka menyatele ere. Oko rore da gudho oma. Oke nibs. Oko rore da holiday camp. Udhie korea kuhugi. Neguwa, neguwa. E. Aya, thegyo, thegyo. Ni horomu nene, ni horomu. Gale ule hegere no raho watanire. E. Na agoshi ento koto kiona video isi okia mkira iheo. Okay. Kudu kurari gogone inene. Okay. Tali horo wa uho watani usio. Niere, dasa mani andado woko uguwari. Imajira, ay, Madam Liz, nyo... todo mi dagia gido mokega inwekaga o okay no ni gesia no ri atogi samaria na mudu dikimwira tiriri he na ni we ni winaga wega no tuka muduri ri ni dimwe kuma dikaire tu ainaga dimwe ri tu ainaga ah wa samaria wa ri ukamenya tiriri gidomo kiria ukwenda njoki atanigetha njikire ndienda riri ngirano ici urahotanire ri ri ukamenya tiriri andu ni marakuona na tondu ndu marakuona ri ri no nigetha witikie ri nie ndetikirie keheo kia bere ndahe irwo na mbere gwitikie tondu ni njetagwo muno makanithaini o kwariria ndo kwariria ndo nejo na bice cho to kwato kwicio no kwariria yuthi kwata riu no kwariria dai kai gaheo e madam Liz to kwenda kai ithano to kwenda kai kumi na gona tiriri gwicira ni andu makiwe ati ndo jikie kaugo angithikirio ni muciari na muciari na nejo ichi bica cia okay riu ndo iri ha ha ri ino yari itagwo dia awards dia awards ri yari ni yabutagwo ni fans ara mwita twitaga fans adora moye ni mana jigwa handuri kana moye ri ni ma mavutaga makairo mavuti ni mudu avutaga only once riwe yo ri yabutagwo riwe ari ma uri wa ina vuti nyingiri iri twathire ni twathire mukawa munene na utuikirita tugigitwo maritwa ni ni ndatongoretie no maugaga ati ndavutirwo computer kihinga haya my pie trufenale anti trufenale agithia kimira ehe hingurai mureke mundu othe ke participate kura chekirio hau hau no kekirio ma ni taire se kuyura marebe ikiera iyo but ni ri gudari ya raizi la terere, ni ugwesiri ya dole. Ni mami na gadi yoketa haa kwe yaka. No, jukaga haa nigeza hote na nye wokeni ya dunu dumu. Na tono, jigia kevote ilu wangu. Na nidona mwena ginya first lady hau? Eno wengi nayo, ya tuena first lady. Eo niyo, ya makiria, nige makiria. Muno makiria. Gerenu ayo ole ya Ernest & Young. Niyo, is the organization niyo, ere kogirizaga deo the, ado deo the. Niyo, dare teto na East Africa. Niyo, da tumiro message jire, da bile gitumira, mokere, my marketing manager, njega. Niyo, da bile gitumira, na my PA, Trufena, anti-Trufena, gima tumira. Dama tumira, gima natere, leo niyo, dario hikini. Niwa doa yari, nwana udabili ya ukono, niya dumaraje rati agadhiye kugajikete yate. Magisachi, magidi, magisachi, makiona ni guo. Gimburate ni guo, hey, utie mudu avotile, no nidadhi lekinya guri ya judges. How did you, mwesiri yate horo wako? Makijina, ado maria igimuno tagiri dhatu, ama kategori isho idha dhatu,
na mathiaga makiroraga andu makierimitaga makierimitaga hari hende twakinyire mundu mwakiuga tere uri ari apa imuigeka mumuigeka andu makiuga ehe no muhaka ciothe ithio kinyakiria nima na matiari agikuyu andu a central then ni ndaciragia nguthingore andu aitu ni ndaciaga ni ngukora muri jika ndathire ngikora thungu muthungu mwahinde andu akuma Rwanda na andu akuma na guku na nja hatiari mundu wa ruriri ono mwe hatiari akamauna njoroga hatiari ni I was shocked, I was so humbled na gera ngai ngai we ri we ndwara na nie tiga gutiganiria na ndigatiganiria andu aku no matter what neguo koguo ri na ndingikira giatumire thuru ndoria ri ngimwire na biashara yakwa ri ni njuma biashara atumia ingi me na biashara nene muno guku makinjira cio mari biashara ini ya kuita go social entrepreneurship social entrepreneurship ri nirira urathomi uraruta wira iguo ko nubwo jikaga wa guthomithia ugacoka kuri andu ukamahe mataro macio ndimahega ma muturire maundu macio rutiaga gwiciana ngaciaririria maundu ma ndona ciana iria ikiremetwo muno ngathomithia mira ndona atumia aria riwa na guku ma hihi mundu urendo kapeta mbeca tunini twaku biashara yake ni raheire ngateithia ni tondu wa giving back to society ona tari waha ni turona mbica we kondu njera na oho he kondu ndona mukihanda miti he kondu murahura selfie hau na arutwo aku na arutwo tendogo nao ari they are my fans ona nio ari guko ni ni kahuhia girls kwa ndathomeire guko ni arutwo akwa nibs tondu ngithia campus ici ciothe riu ni graduation ona ni graduation ndio ta graduate thiria kiria guko nokwo ni mathukuru mangi turathie ukihanda miti riu guko twari na mundu wetagwo muciri uri biriti tagadora manyire johi muno guko maybe gwesia guko ni college guko na ku no graduation ndikire na staff akwa na guko na ku yuria no empowering the youth ni ku dadikire ya empowering youth through training ni hanite tu maundu tuingi muno twaciari aciari ni ndaga muno magure ibuku riria ni ta handbook ya kurera ciana kurera na kuo riu kurera my daughter na my son Stella urona ka bisi ni ciri wina atongoria ikiro itiganite oho wina youth wina nginya atungatiri kanitha-ini youth umiendeire ki tondu andu amwe ni makigua ta tegwikara ta mekurema no na yuthi na andu ethi niwe ni uroneka bicaini icio ciothe wi mundu socio nao ndige nyendaga mundu kuikara ona riria tuikarite no ngoragwo ngimaheehoro tondu ni magatuika aciari na ni njaragiria athuri muno andu aya nini anake ni ndimaragiria muno na ni ndimeraga ni moi riria ndiramaririe maingira college ndimwiraga uu okorwo ni ukwenda maica maku makagira ukorwo wi mundu ukahota kurora mucii waku na kurora mucii waku ndithita ugithomo guthoma ukahota kurora mucii waku nigetha mutumia aku aku respect wega akwende na akindirie nigetha aciari a both sides maikare makimenyaga uyu ni mundu mwana riria areretwo e hakuhi na ithe ciana icio ikenaga muno tariu ndakwira kamaguo ko nduikaga uguo wiki umiekage ciugo atiriri kamwana gaku kana kairitu gaku gathie na kuu ri karauga my dad bought me this. My dad did this. My dad dropped me in school. Moiguaga mari mbere tondu kuga atiriri mami ri ni uranguriire gaka baba ri ni uranguriire gaka iyo ni kawa mami ni uranguriire mami ni no mami ane agobia no ndu mami ane agobia ni baba ni ndu weri oko ndu ikindu ri ukamwita na hau kambira ni ndiri onaki nengera magana meri nengera mwana my father ndu uraheire pocket money okay ciana ni ikenaga muno riria ithe ari nao maicaini mao ona na taribu ni ndu ni kaita magajaria maundu ma mothe jaragia ri gutire maundu ma guthoma mabuku-ini kana atia ni thomaga na arutwo aria ndinao arutwo aria marinja arutwo aria marutagwo kundu kungi magoka ndimahe utaro tondu ndihagira kinya university na other colleges ingi tondu mundu maundu macio maranagwo mundu aranaga gutuika uria ugatuika riria wi munini nanyita no andu acio no magaituika uguo ndauga no magatuika kiria riu kumahe encouragement muno na ngaemphasize kuri meni muno kuri kundu kungi ndirathiite kwariria thuri a miaka 65 and above na nie ni ndaiguire uhoro wa kiha muno
muthuri aranjira atiri nie madam Liz ndathomithirie ciana ngendia ngombe ngendia mugundo cio wako mararuira ngicuje ngendia tucuje ngimathomithia na gutire ona umwe ukaga kundura nie ndamatwarire irio riu ngakiuga atiri riu ndamatwarire irio micere no matigirwo for how long ne manie no ndimuthaithe muno muno ma muciari waku ona ko nduri kindu rimwegeragia ona ko nduri kindu thiaga kana ukahoraga thimu mucie ukamira baba no ndiretha wira na ndona wira ni ngeka atia athuri ni makome very lonely riria makura atumia ri ni maumagaraga imatorogo ruraya magathi magathi ona ringi ko no tutigago na ngombe ye mutigago na ngombe gikuba na ngoko one agathiruraya na tondu nawe rira wari muri nini wagituraga okaga kiroko na ngujio kimuhura ate uteuma ukunjuria ndiuma kukaindi mwana thie uri ihesi aku kuria mauma nie ndi muthuri eh na riu wiraga ciana ciakwa ngoragwo ndiu hede uma mutibio na bagira ngwira kamauma ndoyo ona moko muigara ini ngwe ni uga muthuri akinya miaka 60 ni ambagiriria kuhoherera mutimi akinya miaka 50 niguo okagira riu kugu riu niguo ni athire kimugunda ni athire kurima ni athire gwika ate ni athire kiama ni athire kanitha ini ni athire sitagwa atia ngubiciama we wikarite oroha na uria ndimwiraga uritigagirwo gacai na kibuyu gatigwo hau na ukikombe ukaigirwo hau na ndu maigaku igakunikirio ha ithe wa kamau ndugakihute muno hau ni ndagatiga gacai mutere ri wona gikombe kiu kingigwama ati oya thia tore sin kine gathambio guo ninywe anene aito ninywe head of the family na nitumwendete muno no ni wega nawe wendo cio ri ukakionania riria wari na meguta ya muthigwa ku arwara ukarorwo wega nigetha nawe to akora maisha mri utigo guo ri humura ikaro guo ni mugakinyirirwo hindu muthengi no motaro mega muno cio ni cigo cia goro muno cimete kuri we madam Liz Wanyoike ndenda tuhumuke no riri andu acio maikirie kura mutamboge kwa mari ungimera atia acio mago chagurire ginya computer ni ndimeraga atiriri ni ningenaga muno tondu ndiria kwira ni wiro ti wako ndi nyiki ona ukorwo ndi haha ri jukite ati tondu ndaciarirwo ndiri muthoni wa Kariuki acha jukite haha tondu njetagwo Liz Wanyoike wa nibs ni ate wikaga nibs ni college uthomithagia uthomithagia ciana citu ni ate wikaga andu acio nio partners yakwa na nikio ndi haha koguo ni njikaraga ngiraga andu thengiu muno na muthii na mbere na kunyenda na nie nguthii na mbere na kumwenda na nie ona ingihumia ona koni social media humia atia nie ndigatiga kwenda kumwenda tondu nguthii na mbere na gwika maundu maria njikaga na njira iria yagiriire na kuheana mohoro maria mangiteithia we na mwana wa aya good thengiu muno tuhumuke na ndero ngwire congratulations kuri madam Liz ndina arutwo atandatu interns internship kuma NIBS na ni maratwarithia maundu wega ni kundu kuri passion ya maundu uyu etagwo Njoroge wa Mfalme thengiu muno Njoroge wa Mfalme tuhumukira hanini twacokereria ni ngura ndumiriri cianyu o ndu umwe na ciuriria muroria uko studio turaria uhoro wa atumia na wonjoria na twina Liz Wanyoike wa thukuru ya NIBS okete tondu ni arahotanire ngerenwa ya bata muno itahotanaguo oro uguo aikirio kurwo macini igikwama ya honest and young ya ukorwo ari social entrepreneur wa 2019 kudatumaya